Demasiado makarua na jigwete ndewika Digafuku kayara dikana ditirieto Horera imasiaro meo makuyu Agatha cia mwanya mwiroreri witu wa gugu kwa Movies TV na gakunyita ugeni video-ini ya umuthe na nie njitagwo Mumbi wa Shira ni tucokagia ngatho muno ni ukoragwo tunyitiriire na oho kwirораgira video iria turekira ngauga ni ngatho cia mwanya na riu muthenya wa umuthe mwiroreri witu tugukorwo tugikirora muini wendete na muini ukikoretwo na favor njega muno na favor ya Ngai na niwe kaine ta Miriam wa muthugu no mbere nene ngaguthaitha we uta subscribe ite ukorwo gi subscribe guku kwa Movies na oho atiga comment yaku comment section ine ni tugaga ndi ngatha muno hindi ria tuona comments icio na oho ni turikoragwo tukiaraniria hamwe kwa hamwe na riu muthenya wa umuthe mwiroreri witu ni twagikorwo tugikiona Miriam wa muthugu ni agithii haria mwena wake wa Facebook na agikorwo agikira ga post agagikorwo gagikenetie andu aingi muno na oho aini na arata na oho atungatiri magikorwo magithii hau comment section ine na magikorwo magikiandika ndumiriri cia mwanya na cia bata ni tondu Miriam ni agikorwo agikiririkania andu maundu maingi muno na no nyende turore maisha ma Miriam mahau gabere kana muturire wao na Pastor Muthugu na gakuririkania ati Miriam wa Muthugu niwe okuinire rwimbo ta ihuru agakuinira rwaro rwa ihiga uhoro wa thutha-ini na oho ruria ragikorwo agikina thutha uyu ruikaine ta maciaro ma karuo na rwimbo ruu Miriam ni agikorirwo agikiuruta gukiringana kana gukiumirira na maundu maria Miriam agikoretwo akihitukira thutha wa muthuri wake riria agikorirwo agikianirirwo ati ndakiriho ni tondu maundu maingi ni meyumiririe gukiumanirira na gikuo kia muthuri wake na niwe wagitagwo ta Pastor Kimani Muthugu uria wagitungataga na kanitha wa Independent kuria mwena wa Gatundu na Pastor Muthugu agikorwo agikianirirwo ati ni akihurukite gukigerera mutino wa barabara no thutha wa Pastor Muthugu ikorwo agithikitwo hakiri na ndeto cieyumiririe iria cinainagia andu kana iria ciatumire mundu gwitwo Miriam agikorwo agithiete thi muno na ni afataraga wendo wa andu na oho ni afataraga mundu wa guikara akimwanagiria ni tondu hakiri na andu makimutumagira nginya message iria akiririkanaga umuthi uyu ni twire gukorwo tugikimuona kuria kwa Wambui wa Mwangi na oho interviews ni nyingi na hindi ria Miriam agikorwo akiaririria uhoro uyu wa muthuri wake gukigerera maundu maria magikorwo magigipostwo augaga we ni oe muthuri wake ndagikwire na njira iria andu magiciragia na oho ni atheragia maundu maingi muno ni akionanagia na agakiuga ati hari na message nyingi amukagira andu magikimuria egukihota gukikorwo agikirera ciana atia na oho message ingi nyingi iria citurithagia ngoro yake nginya umuthi uyu no muthenya wa umuthi ni akihotete ngoro cia andu na oho agakorwo agikikungwira na agakungwira Ngai na agacokeria Ngai ngatho ni undu wa mwana wake ni tondu muthikiriria witu kana mwiroreri witu hindi ria Pastor Muthugu akihurukire mundu gwitwo Miriam agikoretwo akiri pregnant for 3 months na undu ucio ugikorwo ugikirwo mukonde ni mundu gwitwo Reverend Ben na akorirwo agikianirira uhoro ucio mathiko-ini gukorwo agigitheria ndeto ni tondu kwirikanaga hindi ria Pastor Muthugu akihurukire kana mbere yahurukite ni agithaithire Reverend Ben na agikorwo agikimwira ati we niwe akorwo agigitigira family yake na agikorwo agikimwira ciana ciake cingika guthoma ni agakorwo ari gitumi ya ciana icio guikorwo citagithomete
na riu mwiroreri witu nginyagia riu nituonaga Reverend Ben onake ni akiugaga ati ni agiceragira Miriam maita meri kana matatu gukirora ciana na oho gukimake sure ati ni magiikarite wega na gutikire kindu marakiaga na kiu nikio gikiri gitumi kinene akia Reverend Ben gwikorwo akianireire ati Pastor Muthugu akorwo akihurukite no agitiga mutumia wake akiri murito na hindio akiri 2 months pregnant na riu Miriam ni agithiite haria page ni yake ya Facebook na agagikiraga post ka mwana wake makiri hamwe nake na agakiandika ciugo iria ciagituma andu aingi muno magikorwo makimukongratulate ni tondu Miriam ndakionekaga hihi tangikinya haria Ngai amukinyithitie nginyagia muthenya wa umuthi na oho ngakuririkania ati gutikiri rwimbo Miriam agikoretwo agikiruta ati rugaikorwo rutegugithie handu nyimbo ciothe Miriam akoretwo agikiruta nyimbo ni cikoretwo cigikirathima andu cigikenia andu aingi muno na iria cigikoretwo cigigithie muno na no nyende onawe uthie haria rurenda rwake rwa YouTube akiitaga ta Miriam wa Muthugu no korwo ukimusubscribera na oho ugikorwo ukirorera nyimbo icio na muno ruru akoretwo akirutite kwa ica ikuhi ruragitwo maciaro ma karuo ukiringana na ruo ruria akigereire thutha wa muthuri wake gwikorwo akihurukite na ndeto iria ciakiumire thutha ucio na Miriam akorwo agikiandika atiriri ni kahinda ka mwaka umwe riu na Ngai ni akoretwo mwihokeku na utugi wake kwi mweri kenda mwaka wa 2023 kirathimo ndite na nyendete Blessing wa Ngari Kimani ni okire muturire-ini witu we wikiheo kiria baba wanyu atutigeire na muno nie Blessing baba wanyu ni akurathimire urio ndaini yakwa ni njokagiria Ngai ngatho o muthenya ni undu waku kairitu gakwa ni ndirakwendithiria kirathimo muturire-ini waku utonga ugima wa mwiri na oho ugi muingi uria umaga na iguru hakura wendetwo ni Ngai ona andu nindamurathimiria maisha manyu o hamwe na ariu aku ni ngwendete na brothers ciaku ni cikwendete muno ndinama baba wanyu haria ari kana ona hurukite ni akwendete na andu othe ni makwendete kairitu gakwa. Happy birthday my daughter, #happy birthday Blessing, #blessings on blessings. Na icio nicio ciugo iria Miriam wa Muthugu agikorwo agikiandikira kairitu gake karia akigire thutha wa gukorwo agitigitwo ni muthuri wake na niwe Pastor Kimani Muthugu na riu nigagikinyiti mwaka umwe kuma gagiciarwo na agikorwo agikakungwira na ndeto kana na ciugo cia bata muno na ciugo cia mwanya na agikorwo agikiririkania andu Pastor Muthugu ni tondu nituona comments section ini andu matiganite na magikorwo magigithie hau na magikorwo magikiwish mwana happy birthday na matongoretio ni Ndama wa Ndama Mobile Spares na oho ni twakorwo tukiona Regina wa Anganibe ni agikorwo agikiandika happy birthday kuri akana ka mutungatiri Muthugu na andu makorwo magikiririkana Pastor Muthugu kugerera ciugo icio cia Miriam na ngakuririkania ati no kahinda ka mwaka umwe na mieri kuma hindiria Pastor Muthugu agikorwo agikihuruka akiuga agithie na mbere na gukihuruka kwega kuraga na tugakiendithiria Miriam wa Muthugu agithie na mbere na kuina na Ngai athie na mbere na gukimuhingurira mirango nigetha agikorwo agithie na mbere na gukirera ciana ciake. Andu ni makenaga muno hindi ria marona Miriam agithie na mbere ni tondu ni mutumia werugamirie mutumia ukenagia andu kugerera ginya dressing code yake ndanona ginya aige anyu comment uhoro wa dressing code ya Miriam wa Muthugu na mukonani ati ni mukenagio ginya ni mwihumbire uria
mundu gwitwa Miriam agikoragwo akihumba, na Miriam noho ni atungataga kugerera kanitha wa JCM, na tugakiuga agithi na mbere na ngaithi na mbere na gukimuhe favor akihota gukorwo agikirera ciana ciake, na oho aria magiciragia hihi tariguo mwisho wa Miriam magakimuroraga na magakiona ati Ngai no amumenyereire. Na guku ni kwa Movies TV, wakiriki kuona video no ngaguthaitha ugakoragwo subscribe subscription yaku ni gituikagia mbere muno na ni njokagia ngatho. We don't take it for granted we gwikorwo ugituthikiriria, na oho gwikorwo ugikiona video cito. Ni ngatho cia mwanya, ni njitagwo mumbi wa Njira.